relationship yaku nake ri ikoragwo ihana ati mundu witagwo Mary Lincoln maita maingi ni monekanaga nake maita maingi ni ukono no amwikira thini wa status ciaku page ni ciaku relationship yaku nake ikoragwo ihana ati ona profile na wallpaper no waliganirwo Thegi muno mweroreri wa Kururia TV, Castro Media na Mururi TV. Ndagika ino tukiri haha na mundu witagwo Brandon. Brandon hihi ni mukoto mukimona magogona ine makiria ma nyimbo cia kugoca mwathani kana cia aini akugoca mwathani. No muthenya umuthi tuko tukiraniria nake tukimenya atiriri hihi ni itemi ririku hihi aranyita thini wa nyimbo cia kugoca mwathani guku bururi-ini. Uhoro waku Brandon? Wega muno. Ndakena gukuona. Thank you. Na mashabiki ni makoto magikuriria muno hihi makienda kumenya atiriri Brandon no Brandon ni Brandon wa Karaja ni mwanake na niki gitumaga ukorwo uri rude muno ndakoragwo ti riu ni ucenjetie transformation came wali na igongona ria your mom hihi parental blessing na andu ni mariga gwatiriri kuma weka igongona riu ri hihi maundu ni macenjete ka transformation ikoretwo ihana atia gwiciria riu kuma hindo ndeka igongona ri no njuge nyenete guko kwa Ngai tondũ ndakĩheirwo irathimo cia mũciari kwa maũndũ makoretwo marĩ mega oya na andu ni makenirio niwe muno guthii igongona-ini gucokia ngatho na makiria kwamukira irathimo kuma kuri mamu wanyu no andu ni meyuririe atiriri ni waririre muno hindi mwina your mom niki giatumire hihi ukorwo we so emotional gwiciria wari wendo wa mũciari ukorwo too much exceeding ndoe kwi haria mukwa murutanitie na mundu na he haria mukwa murutanitie na mamu wanyu kana baba wanyu kana muciari waku the journey that we had passed that time riria twareragwo na maundu maria twagereire hindi iyo ndamaririkana muthenya ucio ni matumire magukorwo ndwike emotional na hi magikiginya to that juncture ugiita maithori yeah na kaundu kamwe wendete kigi muciari waku ni kariku mami story my mother is a tough cookie ni andu aria no akuringe nginya na gikombe umwiroreire hau reke nduke ngufia no akuringe nginya na gikombe ungimuhitiria na ni mundu ungi nake so caring too much my mom nginya umuthi uyu Jojo ni ngukwira ni ahuragira thimu kunjukiria in the morning na mamu witu ni ahuraga thimu kumenya kana ni ndeire raji kana ni nyinukire so undu ucio ni njaga kuoya wi wa itheru kana wa kawaida na ngaoya wi so much serious because she loved me so much mamu witu umuthi uyu Jojo ona ingiikara uguo hatirire ndimwire ndirenda 50 kana 100 kana kina ndacokagia athiaga getha njirere kundumira mbia icio na ndanjuragia ati mbia cihaga ni ciacokire kana nitiacokire so maundu ta mau maria njikaga ni njigua she's so caring and she's a loving mother to me yeah gucokia thutha hanini na unjitikirie tucoke thutha ri muthenya ucio wa igongona ni hariri he handu waririe no kiuga hihi he hindu wari na muiritu wari na ndugu yake wendo na muiritu fulani na hihi gugithio ria gwathire no mwiroreri hihi no akorwo atakumenya tungioha hiyo tuhutiri what happened muthenya wa kwaria horo cio riria ugakia ri no ngawaria acha turahoya riri utuhe a hint what happened andu ni mendana na magatigana na ni maundu maingi matumaga andu mendane na matigane no toguo iyo ndu icio ciikikaga hihi no undu umwe wekikire ugituma undu ucio kinya hau yeah juzi nitronire ningi no wa propose no ati propose no ekira karagwa muna gekira bica yanyu mwena muiritu kando na andu makiuria kana hihi Brandon nionete mundu na hihi nikirabanga gwikana mundu ucio mundu rumenda turaga hari imireire na kironda gitigituraga kiri kiigo ni gikiumaga yeah I moved on na gikigia muiritu na tugikendana oya nego nake he mundu ukoragwo gipost muno na andu ni makoragwo makiuria relationship yaku nake ri ikoragwo ihana ati mundu witagwo Mary Lincoln maita maingi ni monekanaga nake maita maingi ni ukono no amwikira thini wa status ciaku page ni ciaku relationship yaku nake ikoragwo ihana ati ona profile na wallpaper no waliganirwo Mary Lincoln is a mother to me and I say a mother actually ciana cia Mary cinjitaga brother wendo ria anyonirie wendo wa muciari na ni mundu umwe wakorirwo akinunga akindehe industry-ini akinunga
agitwarana nani na niatigagirira ati njira ria ndagera okorwo ti njega ni anunga so undu ucio no atumire ndimwende muno ningi ni mundu thikagiriria that lady is I mean she's so blessed ni mundu thikagiriria mundu na ni mundu taraga mundu na kunyitirira mundu na mirinde ronda tangi gwikira ukene ndero ndatangi gwikira ukene na ndari undu atangika atige no wagereria njira ria njega so relationship itu na Mary ikoragwo ati she's a mother to me and she's a mentor also yeah andu marigo atiriri ni itemire kuri ukoragwo unyitiriire thini wa wini wa nyimbo cia kugoca mwathani kana thini wa magongona niki gitumaga uko so close na ini anyimbo cia kugoca mwathani ngoragwo ndi so close nao tondu wira uria ndutaga thini wa aini ni kubanga magongona na gutafarira maruga mao na nikio hihi ngoragwo nyingiranitwo nao to that juncture ya gukorwo ati turi hamwe hindi ciothe nao na tugakorwo tumenyanite nao tondu ndagitwikire mubangi wa magongona yeah no we so far kirewe da ku achieve thini wa aini no achieve it kirade da ku achieve thini wa aini muno ya relationship na ngwataniro hihi gatagato wakwa nao na niria ndageire na ndakinya hau hihi ni makinjitikirire na magikindua umwe wa kumabagagira maruga oya na so far aini anyimbo cia kugoca mwathani ri no ndigike magweta ri hindi marahoragwo muno ni mundu gwitwo Mathahinga na tondu ni ukoragwo nao ri hihi undu ucio we waoyaga na njira hana ati ni ndawoyaga na njira ya kimako muno tondu ndakire mwikuirwo munene wa giko kiu gya gikikaga koguo riria ndonaga kwa njaru riria aratakwa muno maragera ruo-ini ruu ndiakiwoyaga we undu wa itheru tondu wakirora maundu mangi ni gukiona that andu amwe aria marakiandikwo hau ni andu gikoretwo nao na andu kiwe maundu mao koguo wagithikiriria maundu maria marakirwo kona mangi ni maigenyo na ni bara itari na kuriire no bara thugunde nigetha mundu ucio hihi akininwo kana akieherio industry-ini yeah no ni kwerekanaga hindi kwerekanaga ati Brandon niwe Mathahinga ningi kwa twiko kaigwa mundu tani kwerekana niwe Mathahinga hindi waigagirirwo Igenyo ri waiguaga ati ndaringirwo ni depression ya mieri eri tondu reke ngwire I faced rejection that time na ngiface maundu maingi muno mari marito na matari mega mundu gwitwo Jojo na ndogathake na mundu rakugerekania na gikuo tondu kiu kiari gikuo mundu ucio witagwo Maritha hihi ngwiciria no muthio na nginyitwo no korwo ni ahorerire ndigwiciria no arare ona nie mwenyewe ingicaina marwa make ma kuninwo tondu twacio agereirie ruo ona ithu ni agereirie ruo tutire twakinya page ni yake no ni twagereire ruo rwo gukorwo ati ni turekuirwo yeah na andu aya mukoretwo nao hakuhiri makunyitirire na njira nene ri ungienda kumera ati marathimwo mone wega wa Ngai mathereme na mambarare yeah niki twirigirire kuma kuri we hihi kuri undu urabanga na maybe especially gwakinya ni your relationship probably ona twayo banga horo wa relationship muno tubange horo wa 10th of September dina launching na muno ya Brandon event Kururia mukawa wa uria tugubanga tondu mukawa ucio ndiekirite mukonde kana nikuo tuguthie but we are planning to launch the Brandon mega event and education of community services oya kaundu kamwe Brandon andu matoe horo waku ni kariko kaundu kamwe andu matoe horo wa Brandon ni ati Brandon is a poet no andu matioi koguo mundu wa poet ni ndi mundu wa poet especially marefeta na hobby nene ya Brandon ni guthoma ngatheti na guswim that is what I want and that is what I like most ni nyendete guthoma ngatheti gwa kwa Jojo ngiuka ukoraga ngatheti ya o muthenya I must buy a Daily Nation na Taifa Leo ona ingiukira njereirwo no nginya ndithie haria ngatheti ire ngore Daily Nation na Taifa Leo no ngingora andu njikarite thi ungora ngithoma ngatheti ungirwo tigane na wira wa ucio wa gubanga magongona ri ni wira uriku ungienda guruta ingirwo ndigane na wira wa gubanga magongona ndute wira ungi no nyambirie kuhunjia hihi tondu I love God so much by the way yeah haya kwina event gugikona event ya Mary Lincoln kwina event ya Karango wa Muraya na kwina event ya Boss Lady na magongona macio ni ma muthenya umwe na mathaa mamwe ungithi gongona riao definitely ingithiria mama ingithiria Mary yeah haya tukirikiriria ne ngondore kamera ire arumiriria yaku cigo ciaku cia mwisho arumiriria kwa ngomera ni ndimendete na
mahe wira wa gubanga magongona nigetha hote gugithie na mbere na muturire na ndimere Ngai amarathime na meke wega tondu ndimendete hihi ni bagaga magongona nginya mohiki eta mathiko ni bagaga nginya mathiko ona mohiki na birthday nginya baby shower ma launching nginya irua ria mundu toyu no tukirire bange aya tacokia ngatho mwena wa social media handles andu magukuona ati social media handles page detaga Brandon wa Karanja na account yako itagwo Brandon wa Karanja Instagram it's Wakaranja ni ndiraingirire finally it's Wakaranja Twitter it's Wakaranja 94 talk ndire na grace yo kwa ihinda riri aya na ndogwaga ona ndirenga mwaki aya thank you muno murori wa Kururia TV Murori TV na Castro Media tugukinya muthenya umwe tukoranageria na Brandon igira hare nedi cia ukinyaniria na mumuhe event ciothe cia magongona ni mubangi wa magongona mwega muno utare gwiraga ni kuka chonjo kama jonjo tukarigwo subscribe thini wa YouTube channel citu until next time bye bye peace.